Ngari ĩno ĩrakuĩte athii merekeire mwena wa Olkarau. No yakinya gĩcigo-inĩ gĩa Salga kũratuĩka ĩkĩgeria kũhĩtũka ngari ingĩ, nĩho ĩracemanirie na rori na gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ. Kĩeha nĩ atĩ ngari-inĩ ĩno hararĩ na andũ 6 a nyũmba ĩmwe, no mwana ũmwe tu nĩwe ũrahonokire. Na tũraigua Nissan ĩrĩa maraingĩrĩte, ndereba nĩ arahotire kũra. Thaa ici tũtiramenya twanjie nako, nĩ tondũ nĩ kũrĩ wenzetu kana karĩa karahonokire me thibitarĩ, na rĩu nĩ twanjia ona kũrĩha mbirũ cia thibitarĩ. Kũringana na andũ a nyũmba ĩno nĩ atĩ mũtumia na ciana ciake 5 marathiaga mwena wa Olkarau, kũrĩa mũthuri wake agũbatie gũtwara rũracio ũmũthĩ. Nĩ hararĩ na mwarĩ wa nyina na mũtumia ũcio, na nĩ hararĩ na mũtumia jirani aramũrĩtie amũtware. No makinya handũ hetagwo Ngata maracemania na mũtino wa barabara. Mwana ũmwe nowe ũrahonokire na thibitarĩ kahinda-inĩ gaka. Mwarĩ wa nyina nake nĩ arahonokire onake thibitarĩ. No mũrata ũrĩa wake ũramũtwaraga nĩ arahurũkire. Na marathiaga kũgeithia aciari mwena wa Olkarau. Nĩ ingĩũria wahisani wema na arata aitũ Eldoret makorwo magĩtũnyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa maithori. Arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũyũ mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru. Cirarĩ ciana nini. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.